kwambararia Ngai ugie na idare nini ria kwambararia Ngai umwire ni mwega umwire ni agirire gutire Ngai ungi wana tawe ni twagutia twakwambararia ni twakwinyiria twauga wi mutheru wi munene Ngai gutire ungi wana tawe wi mutheru Ngai ni twagutia twakuinamirira na twauga wi mwega. Hallelujah. Thank you Jesus, we worship you. Ngai maitho tuhoe. Thank you Ngai ku Thank you Ngai gukorwo na ithue kuma riria tokire nginya thaa ici. Ndahoya uikare na ithue nginya service ithire na uikare na bururi uyu witu na family cia andu makuirirwo umateithie na ndahoya ngitikia amen. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Oh, yeah, damu ya Yesu pale Kalvari inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Tuhere mehia maito, we confess our sins. Tuhere mehia maria twikite tukimenyana tutekumenya. Thakame ya Jesu Kristo ina hinya wa gututheria guturekera gututhambia nigetha tuikare ta uria Ngai endete tutherie. Mwathani ni twaguthaitha ni tondu we wi Ngai twandikire thakame yaku iria etheragia mehia mothe Mwathani nigetha tutherie rucini rwa umuthi. Thank you ni tondu Jehova wi munene. Hallelujah. Ngai maitho tuhoe. Ngai twoka mbere yaku twihitie twoka twinyihitie tukihoka ni ugutuhera mehia maria twikite tukimenya na tutakumenya mehia maria twikite na kuona kuga ona kana gwiciria twohoe turekere tuthambia na thakame ya Jesu Kristo nikio tuthere. Amen. Niene gwenda gayo manya kinge nagamona lewe sandone onje kagawega na ukanyenda ingoshode. Tucokie ngatho ni maundu maria Ngai atwikire mundu na rita riake ni wikirwo maingi utangihota gutariria mbere ya Ngai. Ni inda ria kwira Ngai ni wega ni twagutia Ngai twagucokeria ngatho ni maundu maria utwikire ni maingi na ni manene Mwathani tutangihota gutariria. Amukira ugoci wamukire riri na gitio Ngai ni thengio Ngai ni twagutia. Hallelujah. Ngai maitho tuhoe. Thank you Ngai tondu wa kila kindu anatwika. Thank you tondu wa kutunengera nguo cia kwihumba. Thank you tondu wa aciari aitu no marathime.
Amen. Amen. Wewama, wewama, Ngai wewama, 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 Ngai wewama. Motugi, motugi, Ngai motugi, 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 Ngai motugi. Keoti, Ngai keoti, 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 Ngai keoti. Wewama, wewata, Ngai wewana, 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 Ngai wewana. Uneane mavatara maria wina mo mbere ya Ngai tondu ni ahotaga ni kihoti umune mavatara maria ukire na motitikete murigo muritu mbere ya Ngai na ni egutwe kihuruko. Jehova tware mavatara maitu na kuriwe ni tondu ni uhotaga. Urauga aria matitikete mirigo miritu mwathani makurere na ni ukumaicokiria kuri huthu ni tondu ni rinyoroku Ngai. Twarehe mothe na kuriwe Ngai. Hoya ithenya riaku igocithie. Hallelujah. Mwathani twoka mbere yaku ruciinĩ rũrũ tũgĩkwĩra ũkorwo na ithuĩ service-inĩ ĩno, ũtũtongorie na ũkorwo na o ũmwe witũ. Kiugo kĩrĩa tũkũheo tũteithie tũkĩhũthĩre, na ndahoya ũkorwo na ithuĩ mweri ũyũ harĩa ũtigarĩte na ũtũhe mabataro marĩa mothe tũkwenda, na ndahoya ũguo ndĩtĩkĩtie. Amen. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthĩri citũ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ, tondũ ithuĩ twagĩra arĩa matũyagia, na ndũgatware magerio-inĩ, na gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya na kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Na ihinda rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elda Murage, na ciana ciũke na mũhothi wao. Rĩrĩa Jesũ agacoka tũkũria ciana ciothe ciũke haha, ciũke mbere na ciũke na mũhothi, nao wale wako ready. Anakũra agathera tajata ota yake warie naguo magathakara manage make. Twana tũtũ wendete mũri, inyuĩ mwĩ manage make. Magathera tajata ota yake warie naguo magathakara manage make. Tũkũria aciari metĩkĩre kũrũgama, na warutani kaindĩrĩ nĩ njũĩ nĩ mũbanganĩte nĩ tondũ wa kuoya mũhothi wa ciana marĩkia nĩgetha magĩikara thĩ mokorwo mahothete. Rekei twambe tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu
oke acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo koherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo utagathira. Amen. Tuseme amen. Fungeni macho tuombe. Tuwafunge macho, wewe washa kuongea, funga macho. Sawa sawa, kei tuhoe. Awathĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twoka mbere yaku mahinda-inĩ maya, tũgũcokeria ngatho na tũgĩkũgatha tondũ wa wega waku na wĩhokeku waku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na kĩrathimo kĩega gĩa ciana icio tũhete. Nĩ tũkwenda gũkwĩra thengiũ mũno nĩ tondũ wacio. Nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku na gũkwĩra nĩgetha magĩkũra makũre marĩ thĩinĩ waku na makorwo matongoretio nĩ wewe Ngai. Nĩ tũgũkũgatha nĩ tondũ wa the Father have come, nĩ tuonete guoko gwaku. Nĩ tũkwenda kũneana cioneki ciao na iroto ciao moko-inĩ maku Ngai. Haha Mwathani nĩ tũrĩ na ingĩ mũno mangĩenda gũtuĩka andũ anene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na andũ magakorwo marĩ abata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na o mũndũ Mwathani nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtũmi gĩatũmire ũmũrehe thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai. Twahoya ũkinyanĩrie that purpose, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera. Tũkwenda kũririkana nginya twana tũngĩ tũkenge tũnyitĩtwo nĩ aciari ao Mwathani, ona tuo no twakũgatha na no twatũneana moko-inĩ maku. Na rĩu Mwathani no tũkwenda kũneana aciari ao moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha na ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka maũndũ mega Ngai, na makĩria kũmaheaga kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩkania kũrera ciana ici, na ningĩ makũre marĩ good examples, kũmonia mĩtugo mĩega na mĩikarĩre mĩega, ona mĩhoere ĩrĩa yagĩrĩire na ya gũkũgocithia. Na makĩria Ngai witũ tũkaririkana atĩ ici nĩ ngerenwa tũnengerete, atĩ mũthenya ũmwe rĩrĩa tũrĩũka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa cira, no ũgatũũria ciũria ciũrĩa twarerire ciana ici Ngai, gĩtũteithie kũmarera na ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkwenda kũneana arutani ao a Sunday school na brigade, ona arutani ao a macukuru arĩa matindanagia hamwe nao, othe ũgwate kũmarathima na kũmeka maũndũ mega. Na no tũkwaria kĩrathimo nĩ tondũ arutani aitũ a Sunday school arĩa marakorirwo Mwathani na ciana ici kiumia gĩkĩ kĩgima Ngai witũ, nĩgetha moke meharĩrĩrie ũhoro wa wiki yao ya Sunday school Ngai, marathime no meke maũndũ mega. Rĩu tũgĩikara thĩ twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ no twĩke maũndũ mega. Na nĩ tũkũririkana Ngai witũ twana tũngĩ tũtarĩ hamwe na ithuĩ, tũmwe twĩ mĩciĩ-inĩ, tũngĩ twĩ kũndũ tũrathĩnĩka, kũrĩ marĩ thibitarĩ, na kũrĩ angĩ marĩ children's home, na kũrĩ angĩ marĩ street-inĩ Ngai. Na tondũ Mwathani kĩrĩkanĩro gĩaku gĩtwĩraga ithuothe watũmbire na mũhianĩre waku, twagũthaitha ũcerere twana tũu tuothe na ũcemanie na mabataro matuo na ũtũrathime no twĩke maũndũ mega. Nĩ twakũtĩa na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen, amen. God bless you. Aya. Walimu? Yes. Oh, hapo hawa. Mundu ekire muhodhi wake hau. Mtu asiaje kucheza na muhodhi yake. Weka hapo. Angogania, amatware wote, aria aderu, aria anakora, agadera daya, agewarie, nago magadakara, wanatoto wedete mo eyuwe bwe manage make mogatera tayada otaya gewarie nago mogadakara manage make. Nĩ ihinda rĩa kũhoera yuthi tũgĩtongorio nĩ Mrs. Wang'ombe. Ina yuthi mwĩhithe rungu rwa ihiga ihiga ĩtangĩenyenye. Kana yuthi mwĩhithe rungu rwa ihiga ihiga ĩtangĩenyenye. Na Jesũ nĩ wa ihiga rĩa koine ihiga ĩtangĩenyenye. Na Jesũ nĩ wa ihiga rĩa koine ihiga ĩtangĩenyenye. Kana yuthi mwĩhithe rungu rwa ihiga
ĩtangĩnyenyeka na yuthi mwĩhithe rungu rwa ihiga ihiga ĩtangĩnyenyeka. Wana youth, muriega. Madhani agosho. Are you happy? Are you happy in the Lord? Do you love the Lord? Mutigioka kana muroneka muri na guoya muri scattered yetu ni nyue jamba cia ihinda riri muri a youth. Aciari ni turugamei tuhoere ciana ici citu. Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, we humbly come before you. Father, bringing these youths unto thy hands, dear Heavenly Father. Turaguthaitha Ngai baba wa matu-ini witikire guturathimira ayuthi aya aitu baba wa matu-ini ni ciana baba wa matu-ini watuheire ikiuma Sunday school ikiuma stage ya brigade na riu baba wa matu-ini ati nio njamba citu cia muthenya wa umuthi baba wa matu-ini. Ni turaguthaitha baba witikire kumanyitana guoko gwaku witikire kumarathimaga baba wa matu-ini makiumagara magithii mawira-ini aria mari mawira-ini na aria baba mari colleges na high school ona baba wa matu-ini magithii irathi ciao baba wa matu-ini ukamanyitaga na guoko gwaku ukamarathimaga baba na Ngai baba wa matu-ini ugatwikaga niwe mutongoria wao baba wa matu-ini muthenya ona utuku. Baba wa matu-ini ayuthi aya ni mari na cioneki ciao baba wa matu-ini ndaguthaitha baba wa matu-ini witikire cioneki icio baba wa matu-ini igatwika cia gukinyanira ni undu wa ritwa riaku baba wa matu-ini. Ni twaguthaitha baba wa matu-ini ati o ihinda riri baba wa matu-ini ciana ici citu ire baba wa matu-ini andu ethi baba wa matu-ini. Now when they are still young and their brains are active baba wa matu-ini, we pray the Father that they may read your word, they may internalize your word, dear Heavenly Father, so that it may guide them throughout their life, dear Heavenly Father. Ngai baba wa matu-ini oe mwene hinya wothe oe mumbu wa iguru na thi ni twaguthaitha baba wa matu-ini utuhithire ciana ici citu haria ngoma atangiota kumakinyira baba wa matu-ini. Ni twi baba wa matu-ini ati rika riri nirio rihuthagirwo go traffic drugs. Rika riri baba wa matu-ini ni undu na energy nyingi nirio rihuthagirwo baba wa matu-ini na maundu mangi maingi moru bururi-ini uyu witu ona nja bururi wa baba wa matu-ini. Twaguthaitha utuhithire aya aitu na nigetha baba wa matu-ini riria magagutungata baba wa matu-ini umatongoretie wi mbere yao na wi thutha wao baba wa matu-ini. Ni twaguthaitha baba wa matu-ini ati witikire kumaikurukiria irathimo ciaku iria itaumago thutha ni kieha. Ona riu baba wa matu-ini amwe mari holidays na angi mari mokite kugeithia aciari ao baba wa matu-ini mateithi baba wa matu-ini makoragwo mari a blessing unto their guardians and unto their parents, even unto this church, dear Heavenly Father. Bless each one of them, and we pray this believing and trusting in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Hinda rĩrĩ nĩ rĩa presentation tukianjia na Little Angels icokerere senior class. Little Angels nĩ ihinda rĩanyu.
Karatina PCA Sunday School, ready to present. Read to star for Jesus. Enjoy. Senior class, mashokarero ni teens. Memory verse. In front of you is PCA Karatina Church School, ready to present a poem entitled An Ever Shining Servant. Entitled An Ever Shining Servant. So sit back, relax, and enjoy the show. Welcome. Nations will come to your shining light. People will see your goodness bright. No darkness can your hope contain, for Jesus' love will always reign. When others fight or turn away, I'll choose peace and kindness today. My hands will serve, my voice will sing, for I belong to Christ the King. The road was long, the night was deep, but still the star its course did keep. The wise men bowed and gifts they brought, their hearts with truth and worship caught. I too must shine, not just today, but serve the Lord in every way. When others fail or lose their spark, I'll shine for Christ and light the dark. Silver or gold may fade in years, but love still shines through joy and tears. So Lord, I pray, make me your light, an ever shining servant bright. Thank you. Teens memory verse, mashokarero ni drama, skit.
drama icokererwo nĩ singing game. In front of you is PCA Karatina School, ready to present a skit entitled As a Never Shining Servant. Sit back, have a banana smile, enjoy the show. In the morning, when the day begins, shine in our hearts, Jesus. Shine in us with kindness. Shine in us with happiness. Shine in us with care. Your light must shine in us. Shine, Jesus, shine. Shine so bright. Shine and show us the way. When we are lost or feeling small, your light will guide us. Sometimes we get lost in our studies. We encounter suffering, but when we call upon you, your light will guide us. Your light must shine in us. Been so stubborn. I get nothing. When my teacher, Miss Perfect, get in class, I shiver like a little child, suffering from malaria or a chicken that has been rained on. Mimi sijui nilifanya nini, kwani nilikosea nani? Changamoto. Usiniongeleshe Mshindi, hebu niondoke. Mbona unakali mwingi hivi? Changamoto, punguza hasira. Sitaki kutwa na majinias. Can you move away from me, please? Stop it. Changamoto, stop this. Si wewe ni rafiki wa Miss Perfect. Miss Perfect, the mathematics teacher, Professor Math, hebu niondoke. Jesus Christ, so you hate me because of mathematics? When Miss Perfect, the mathematics teacher looks at me, she always sees a failure. Mshindi, acha mimi nilie. Woi, usilie. Usiniongeleshe, hata unisaidiangi. Changamoto, have you just forgotten what we learned during church school service last Sunday? Kwani tuko church sahi? Oops, I know we are in school, but remember, the light of Jesus is with us everywhere. What are you saying? Let the light of love from Jesus himself shine in you, my dear friend Changamoto. Good morning, Miss Perfect. What is happening? What is going on here? Changamoto! Yes, madam. Yes, Miss Perfect. What is wrong with your eyes? They are watery. Niko mgonjwa macho. That's a lie, Miss Perfect. She's worried about her mathematics performance. Oh. Teacher, I
thought mathematics, it's all about working out digits. When we started adding and subtracting letters, that was the end of me. What do you mean? Sijui x plus y, sijui 2a minus 4b, sijui put the like terms together. Algebra. Mshindi, Yes, Miss Perfect. at your own free time or during group discussions, why don't you assist your friend Changamoto? Miss Perfect. Changamoto ako na changamoto za kunyamaza na kugombana na watu wote ambao hupita somo la hisabati. Hey, Changamoto! Miss Perfect, last Sunday in church, we were taught that Jesus is light. We were taught the values of letting the light of Jesus shine in our inner selves. Just like a candle, I know I will lose no light for lighting up Changamoto in mathematics. I'll be kind to Changamoto. She is my true friend. I will emulate Jesus to make Changamoto shine. Jesus is a shining star. You are a good Christian, Changamoto. Shine, Changamoto, shine. Shine, Jesus, shine. Shine, Jesus, shine. Shine like sun so near. Shine, Jesus, shine. So bright and clear. Shine, Jesus, shine. Fill our hearts with your love so true. Miss Perfect, give me permission to report to you my personal challenges too. I struggle to find light. I find zero light. Darkness occupy everywhere I step. At home, there is darkness, total darkness. My name is Mikosi. I am a Christian, a true Christian indeed. But I wonder, why does my mother treat me badly? Toto, my big sister, is treated well. In fact, she is treated excellently well. But for me, the last time my birthday was celebrated, I think I was not yet born. Toto, my big sister, her birthday is celebrated every year. Karibu ifanye kila mwezi. But for me, I only have Toto has 2 pairs of shoes. A lot of shoes and a lot. But for me, I only have 2 pairs of shoes. Kiacha shule na kaka ingine nimevaa leo. When I ask my mom why, she tells me. When I say it with my uncle, he tells me, wanaume ni kujikaza. Haki boy child. Don't they know even our Savior Jesus was born a boy? Mikosi. Yes, Miss Perfect. What you have just testified is very touching. Mimi ndio naguzwa sana. I know, I understand, I comprehend. Leave alone the heart. This one even touches the intestines. Matumbo. Stop being funny, Mikosi. Haya, teacher, sio jokes. Just imagine. What am I imagining, Mikosi? Imagine a man in the making like me. A man who was created and born like Jesus. Sijui nifanye nini? Sijui nilikosea nani? Tell me more, Mikosi. You can talk to me. Aki kuna tungo twingine twangu. Tell me, Mikosi, which clothes? Aya, sisemi. Juu tunaitwa tungo twa ndani. What happened to those clothes? What happened to them? Mimi na wengine kama mimi, watoto wa kiume kama Yesu, tumerarukiwa, tumeishiwa. Hata naona kama shetani anatutekelea. Aki woishe, pole Mikosi, I feel you. Mwalimu, isn't that part of darkness in our lives? Worry not, Mikosi.
Toto, washa hapa na mimi niweke hii mtungi ili Mikosi aende achota maji kwa kisima. Hatuendi na wewe duka. Tunaenda kununua ringo. Zinakuanga tamu sana. Na sipei Mikosi. Usimpe. Washa pole pole. Welcome to our home. Thank you, Mikosi. Both as your class teacher at school and your Sunday school teacher in church, I can truly say your discipline is excellent, Mikosi. Thank you, Miss Perfect. My elder sister, look at them and look at me. Their work and duties are house-based, light duties indeed. Kuosha vyombo, kuosha nyumba, kupika, kukula na kulala. What about you, Mikosi? Just like my name, Mikosi. Sijui nilikosea nani. I'm a beast of burdens. Kulisha mifugo, kubeba mitungi ya maji, kupasua na kubeba kuni, kuishiwa na nguvu na uwezo. Mimi sina nguvu wala uwezo. Huyo Mikosi halali huku. Mimi lazima namsema kwa mama. Kwa unakatubeka kwa kaladela. What is it, Toto, my good daughter? Why are you crying? Mom, ni Mikosi. What has he done again? Amefanya nini? Mom, si ulinikanya kwenda kuchota maji. Imagine, ananiambia eti twende tukachote na yeye. Mani yako jetekea. Mikosi! Mikosi! Yes, ma'am. Mikosi! Yes, ma'am. How dare you? Your big sister should not leave this compound without my permission. But why? She's bigger and older than me. Wewe, usinifuza waenda wala sawa. Sere na doge shanoka. Nikienda huko nje nitachokozwa. Exactly. Na haya mambo nisisikie wala kufikiria. Umesikia? Thank you, Mom. I know I'm beautifully made and that's why I must stay at home. Na nisifanye kazi ngumu ili nisiparare. Wewe Kira, sutafanya your brother akasirike na alie. Miss Perfect, you've seen it yourself. The dark clouds that follows and surrounds me. Mikosi is very disciplined. He's not supposed to be treated that way. What if I talk to the mother? That's what I will do. Mama Toto. Yes, mwalimu, kumbe ni wewe. I want to have a word with you. Niambia nisikie mwalimu. Mikosi, your very disciplined son, really understands our church school theme this year. Theme ni nini? Theme nedo. Mama Toto, each and every year in our church school week, we have a theme that guides us. Wow, nidake igwa. Our theme this year is Shine Jesus Shine, well interpreted in Isaiah chapter 60 verse 1. Let the light of equality shine in your house, Mama Toto. Both Mikosi and Toto are your children. Remember, gotire wada na wamugogo na mwana mushiare dateago. Both of them should be treated equally, and none of them should feel treated better than the other. Nidake igwa mwalimu.
Jesus, shine. Shine like sun so near. Shine, Jesus, shine. So bright and clear. Shine, Jesus, shine. Fill our hearts with your love so true. Thank you. Singing game, eshokarero ni dance. Ratina Chat School presents singing games entitled God, Make Me a Shining Servant. Welcome. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine from my God. Come on, let it shine. No, I'm gonna let it shine. Come on, let it shine. I'm gonna
Tukuhingĩrwo presentation na dance. Ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa. Ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Yohana aliona maono pale Patimo, Yoshua na Kalebu walikuwa na maono, Yusufu naye aliona maono, kuwa nduguye wote watamwinamia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukitaka kuwa tajiri, kuwa na mipango, chukua hatua, toa fungu la 10, kuwa na imani na matendo yafuate, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukitaka
Praise God. Praise Jesus. Turogame, tuinire Ngai. Tusimame. Tuanze kwa kupiga makofi yetu. Tuhorere Yesu rohe tugererie. Haleluya, makofi kwa Yesu. Shangwe na vigeregere. Gai wakwa we wa magegania. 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 I say, who has the final say? Oh, Jehovah has the final say. Jehovah turns my life alive. Jehovah turns my life alive. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. He is the King of Kings. Oh, Jehovah is the King of Kings. I say, who is the King of Kings? Jehovah is the King of Kings. Jehovah turns my life alive. Jehovah turns my life alive. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Higher, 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 Jesus, higher. Lower, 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 Satan, lower. Winder, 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 Jesus, winder. Nalo, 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 Satan, nalo. My teachers, come to Jesus, for He cares for you. My teachers, come to Jesus, for He cares for you. Higher, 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 Jesus, higher. Lower, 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 Satan, lower. Winder, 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 Jesus, winder. Nalo, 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 Satan, nalo. Winner, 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 winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you are forever winner. Battle, battle, you are forever winner. Lusa, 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 Lusa. Satan, you are the loser, loser. Battle, battle, you are forever loser. Winner, winner, winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you are forever winner. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and
Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Shangwe choir. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ ma kanitha na kũnyita ũgeni na Elder Macharia. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Arurukira ucio ũngĩ ũmwĩre mũthĩ ũraikara o ta kana. Twahoya o ta twana, twaina o ta twana, tũgũcoka tũhunjie o ta twana, koguo mwĩre ũikare o ta kana. Asante sana. Njĩtagwo Elder Macharia. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ina gĩkeno kĩmũrehera maanĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday mweri 7. Mũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Ngai atũrathime hamwe ithuothe, na hihi no ũkorwo gatagatĩ gaitũ tũrĩ na ageni arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũkwenda kũmanyita ũgeni onao na ndĩmorie na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, wĩtĩkĩre kũrũgama harĩa ũrĩ nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Okay, tũroneka tũrĩ ithuothe arĩa menyerete gũka gũkũ, na nĩ wega. Nĩngwenda kũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mtandao online congregation, tũmwendete na nĩ wega nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kikuyu service. Tũma appreciate kanitha ona korwo tutiramona. Asante sana. Nĩngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, my friend etagwo Cliff Wero. Cliff, simama ufanye watu hivi. Yes, that is our preacher. Tumu appreciate wega. Thank you. Ni agũtũhunjĩria kũringana na ũrĩa Ngai akũmũdirect. Nĩngwenda kũnyita ũgeni group on duty ni church school. Ngai amũrathime nĩ kwĩharĩrĩria wega na gũtungatĩra kanitha wa ciana. Ngai amũrathime. Tuma appreciate nĩ wĩra mũnene marutaga. Group on duty next Sunday tugatongorio nĩ Baraka District, koguo meharĩrie wega nĩgetha makagĩa na ihinda rĩa gũtungata na gũtongoria service. District fellowships cihana ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday tugakorwo na district ya Shalom magĩcemania Shalom Grounds kwambĩrĩria thaa 11. Nayo district ya Neema mũthenya ũcio wa Wednesday nĩ magacemania kũrĩa Hope Plaza 4th floor kwa Eunice Jerry Kimanga thaa 11. Macedonia magacemania kwa Elijah Wambugu Blue Valley harĩa thutha wa Birds Registration Office kwambĩrĩria thaa 10. Naguo mũthenya wa Thursday district ya Emmanuel nĩ magathiĩ mũciĩ kwa Martha Wangui kũrĩa Kaiafa. Members othe makorio magacemania harĩa Samkem nĩgetha mahote gũtwarana hamwe. Mũthenya wa Friday district ciina changes kidogo, koguo nĩ tũkũthikĩrĩria wega. District ya Ebenezer macemanagia Friday, no nĩ marorio wiki ĩno magacemania mũthenya wa Thursday kũrĩa marĩkanĩrĩte magacemania. District ya Otugi macemanagia Friday, no wiki ĩno magacemania mũciĩ kwa Francis Nyamu mũthenya wa Sunday thaa 8 cia mĩaraho. Jerusalem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday thaa 10:30. Nayo Jordan macemanagia mũthenya wa Friday, no wiki ĩno magacemania mũthenya wa Wednesday gũkũ kanitha-inĩ 4:45 PM. Peniel onao macemanagia Friday, no wiki ĩno magacemania mũthenya wa Thursday kũrĩa Guildhall 4:45 PM. Baraka District macemanagia Friday, no nao makamenyithia atĩ magacemania mũthenya wa Wednesday not Friday, na makorio na gĩtĩo magacemania gũkũ kanitha-inĩ
thaa 3:30 cia kiroko nigetha mahote gutwarana hamwe. Shunem district onao macemanagia muthenya wa Friday, na o wiki ino makamenyithia members ati magacemania muthenya wa Thursday thaa 10 kuria Blue Valley kwa Elder Alice Mathenge, Blue Valley hau hakuhi na Blue Valley Springs Hospital thaa 10. Na Tumaini magakorwo AP Chapel muthenya wa Friday kama kawaida 5 PM. Bethlehem onao macemanagia Friday, onao makamenyithio wiki ino magacemania muthenya wa Thursday, magathie kwa Eunice Dama-ini kuria Blue Valley, ona keikaraga hau behind birth registration office thaa 11. Mandirira macio mangi mahana o PCA Karatina Academy maramenyithia ciari othe na aria interested magikorwo ciana nigugakorwo na interviews kwambiriria mweri 15 December all the way kinya mweri 19 thaa 2 cia kiroko kinya thaa 10. Interview charges ni ciringi 1,000. Kwina vacancies in both day and boarding section, primary and junior school. Christian education magamenyithia ati nimagakorwo na seminar na mentorship, empowerment na sports activities kuri youth yothe aria marathie form 3, aria maraingira form 4, aria mararikirie form 4 mwaka wa 2025, na aria mangikorwo mari first years thiini wa colleges na universities. Magacemania guku muthenya wa mweri 10, that is Wednesday, guku gwitu kanitha-ini PCA Karatina kumagia thaa 3 kinya thaa 11 cia hwaini, nigetha mahote ku participate thiini wa event hiyo. Registration ni ciringi 100 na no register kuhitukira church secretary, na makaumenyithia ati program ino ni open kuri youth yothe airetu na anake na kana kinya youth a kanitha ingi. Koguo aciari munyite oguo nigugakorwo na that event. Wedding bands kana manirira ohiki twina maigana ona tudikiririe kwanirira ohiki nimukwaniririrwo na mukamenyithia ati James Ngare Muriuki na mutimia wake Eunice wa Jiko Ngare, andu a mucii wa PCA Karatina Church location ya Karatina gwa Chief James Muriuki nimekwenda kwandikithia na kurathimirwo ohiki wao. Kungikorwo kuri mundu uyi kigiria kiria kingigiria andu acio mahikithanio ta uria ariguo mutugo wa akristiano kanitha-ini wa Kristo, niagirirwo ni kumbura undu ucio na wikirwo kihoto. Kwaga kigiria andu acio ni makahikithanio mweri 21 uyu wa December 2025 muthenya wa kiumia thaa 4 cia rucini kanitha-ini wa PCA Karatina Church. Uhoro uyu ni wanirirwo maita matatu makanitha-ini mothe thiini wa Karatina Parish. Marua maya magacokio kuri mutungatiri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanirirwo. Riri ni rĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere umuthi mweri 7 December 2025. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kuhikithanio uguo. Ni nie ndungata ya mwathani hamwe na inyui Reverend Wilson Maina, Parish Minister. Uhiki ucio ngikwanirira uhiki ni mukwaniririrwo na mukamenyithia ati Jamlik Mwangi wa Njiro na mutimia wake Nancy Nyagothie Githaiga, andu a mucii wa PCA Karatina Church location ya Gatundu wa Chief Kamau Murai, nimekwenda kwandikithia na kurathimirwo uhiki wao. Kungikorwo kuri mundu uyi kigiria kiria kingigiria andu acio mahikithanio ta uria ariguo mutugo wa Kristiano kanitha-ini wa Kristo, niagirirwo ni kumbura undu ucio na wikirwo kihoto. Kwaga kigiria andu acio ni makahikithanio mweri 21 uyu wa December 2025 muthenya wa kiumia thaa 4 cia rucini kanitha-ini wa PCA Karatina Church. Uhoro uyu ni wanirirwo maita matatu makanitha-ini mothe thiini wa Karatina Parish. Marua maya magacokio kuri mutungatiri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanirirwo. Riri ni rĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere umuthi mweri 7 December 2025. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kuhikithanio. Ni nie ndungata ya mwathani hamwe na inyui Reverend Wilson Maina, Parish Minister. Kwanirira uhiki ni mukwanirirwo na mukamenyithia ati Jackson Dirango Jerry na mutimia wake Joyce Wambui Mushanji, andu a mucii wa Karatina PCA Karatina Church location ya Karatina wa Chief James Muriuki,
nimekwenda kwandikithia na kurathimira uhiki wao. Kungikorwo kuri mundu ikigiria kiria kingigiria andu acio mahikithanio ta ari uria ariguo mutugo wa Kristiano kanitha-ini wa Kristo, ni agireirwo ni kumbura undu ucio na wikirwo kihoto. Kwaga kigiria andu acio ni makahikithanio mweri 21 wa December 2025 muthenya wa kiumia thaa 4 cia rucini kanitha-ini wa PCA Karatina Church. Uhoro uyu ni wanirirwo maita matatu makanitha-ini mothe thiini wa Karatina Parish. Marua maya magacokio kuri mutungatiri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanirirwo. Rianirira ria mbere umuthi mweri 27 2025. Ngai arorathima ndungata icio ciake cieteire kuhikithanio guo. Ni nie ndungata ya Mwathani hamwe na inyui, Reverend Wilson Maina, Parish Minister. Mugora kumenyithia kana nituracokerio ngatho ni Health Board mena gikeno magicokia ngatho kuri ithuĩ members ni undu uria turahotire kuma support muthenya wa ira uria marari na ihinda ria kuheana iheo ni undu wa Christmas kuri aria mokaga clinic ya disability, na ni macoketie ngatho ni undu wa kwiheana kwanyu na kwirutira kwanyu. Ciamukirei. Ugacoka kamenyithia ati men othe arume othe marorio macemanie haria nja macemanagia twarikia service. Nayo district ya Utugi onao ni marorio macemanie haria gate-ini ya guthikwo mutungatiri twarikia service ino. Nayo district ya Macedonia ona inyuĩ ni murorio mucemanie twarikia githomo haria mukuonana na elder wanyu. Turi na ihoya riumite kuri Jenny Jerry wa kwaya. Jerry wa kwaya ni arugame. Jerry niwe ocio ari na ihoya aratuhoya tukumuteithĩrĩrie muthenya wa Sunday ni tondu ari na harambe ya gwetha mbeca cia kuripia nyumba yake handu iramomoka nigetha ahote kugĩa na uikaro mwega, na koguo ni aratwĩta ithuothe muthenya wa Sunday mweri 14 nigetha kagĩa na igongona riu haria Jambo hakuhi na Oldoyo, na akauga mugeni wa gĩtĩo niwe nani nigetha atuike wa guteithika. Jerry ni tukamuteithia nigetha agĩe na uikaro mwega. Twina ngatho ciumite kuri Kevin Gitonga, graduate wa kuria Karatina Children's Home, agicokia ngatho ni undu wa ku graduate na agaheana ngatho na bahasha ya ciringi 1,000. Tumu appreciate ni undu wa uhoro ucio. Thank you. Na ngirikia ni ngwenda kuga chairperson witũ wa kanitha ari akoretwo hamwe na ithuĩ last Sunday na Sunday ino ni tondu niambite guthie gathabari kidogo, no ni agacoka acoke, koguo ari hamwe na ithuĩ, na nikio tukiri na elder wa Mbugu akimunyitirira itemi riake. Ngai wa moya murathime na mwike wega tugithii na mbere na service, na ngamwendera wiki njega ina irathimo cia Ngai. God bless you. Tukuigua tugithomerwo mathoma kuma Isaia 60 1 nginya 6 na Nicholas. Iyo ingĩ nĩ Mathayo 2 1 nginya 12 na Natalia. Tuguthomerwo nĩ andũ erĩ, Natalia na Angel. Mwathani agocwo rĩngĩ. Harĩtwo njĩtagwo Nicholas Mwatura. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Isaia 60 kamũhari kemwe nginya ka 6. Isaia 60 kamũhari kemwe nginya ka 6. Reke tutwarane. Atĩrĩrĩ, wa Jerusalemu, ũkĩra wĩikare ũcangararĩte nĩ ũndũ utheri wa gũtherera nĩ mũku, naguo riri wa Jehova ũkaratha ta riũa ũkwarĩre. Tondũ rĩrĩ, nduma nĩ kaiyũra thĩ, nayo nduma ndumanu ĩhumbĩre ndũrĩrĩ. Nowe rĩ, Jehova nĩ kwara agakwarĩra, onaguo riri wake wonagwo ũkwarĩre. Nacio ndũrĩrĩ nĩ gũkokaga harĩ ũtheri waku, ona athamaki mokokage makinye kũrĩa ũcangararĩte ta riũa rĩkĩratha. Atĩrĩrĩ, inamũra maitho maku wĩhũgũre na mĩena yothe,
wĩonere ũrĩa andũ mecokanĩrĩire magoka harĩwe. Ariũ aku makoima kũndũ kũraya mũno, ona airĩtu aku moke makuĩtwo na ngoi. Hĩndĩ ĩyo nĩũkona wega, warĩrie ũtheri, onayo ngoro yaku nĩgacanjamũka, ona igue wega nĩ ũrĩa ĩmakũkĩte, tondũ indo ciothe iria ikuagwo ikagerio igũrũ rĩa iria rĩrĩa inene, o ta ũrĩa cingĩhĩte, nĩkerekererio harĩwe, onaguo ũtonga wa rũrĩrĩ ũreho harĩwe. Verse 6. Ngamĩra nyingĩ cia rũgendo nĩikaiyũra gwaku, onacio njaũ cia ngamĩra cia Midiani, ona Efa, nacio ciothe ikorwo ciumĩte Sheba, nacio thahabu na ubani nĩcio ikarehe, ona iheanage ũhoro wa ũrĩa Jehova akumagio. Mwathani arathime ithomo rĩake. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Ngara. Ngũmũthomera ithoma rĩake rĩ kuma Mathayo 2 kuma kamũhari kemwe kinyaga gathathatũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarĩirwo Bethlehemu, itũũra rĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gũgĩũka andũ ogĩ a njata Jerusalemu momete kũrĩa irathĩro-inĩ, makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo e mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩtuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ, na nĩtũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgoce. Verse 3. Na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio, akĩigua ũru we mwene na Jerusalemu guothe hamwe nake. Akĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Jesũ agaciarĩrwo. Nao makĩmwĩra, nĩ Bethlehemu, itũũra rĩa Judea, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ: nawe Bethlehemu, o kũu bũrũri wa Juda, tiwe ũrĩa mũnyinyi mũno wa athani a Juda, tondũ rĩ, nĩ kũrĩ we gũkoima ũrĩa ũgathanaga, o ũrĩa ũkarĩithagia andũ akwa a Israeli. Injili endele. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kuma kamũhari ka 7 nginya 12. Hĩndĩ ĩyo Herode agĩĩta andũ acio ogĩ a njata na hitho, agĩtuĩria wega kũrĩa o hĩndĩ ĩrĩa njata yonekire. Akĩmatũma Bethlehemu, akĩmera thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau, na mwakona cokai mũhe ũhoro, nĩgetha na niĩ thiĩ ndĩgaturĩrie ndu ndĩkagoce. Nao maigua ũrĩa mũthamaki ũcio amerire, magĩthiĩra. Na rĩrĩa njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro-inĩ ĩkĩmathiĩ mbere, o ningĩ ĩkĩrũgamĩra igũrũ rĩa harĩa gakenge kau karĩ. Nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno. Magĩtonya nyũmba makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu. Makĩgũithia thĩ magĩkagoca. Makĩohora indo ciao cia goro, magĩkarutĩra iheo nacio ciarĩ thahabu na ũbumba na menimeni. Na tondũ wa gũkanio nĩ Ngai na kĩroto atĩ matigacokere kũrĩ Herode, magĩcoka bũrũri wao na njĩra ĩngĩ. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Mũgũre wa Njeri. Tũkũrũgama twĩta mũhunjia na kũina rwĩmbo iria njerũ 3:22, iria ngũrũ 2:56. Ũngĩmenyana na Jesũ
Unyitane moko nake, wona utheri mwega ma. Ukimenya Jesu nawe Wamumenya, wamumenya, ukwendana nake kuna, ukione muthenya mweru. wamumenya Jesu ki, ukione gikeno giake, kirathimo giake nakio, one kiraniro giake, wamenya Jesu ki, nawe Wamumenya, wamumenya, ukwendana nake kuna, ukione muthenya mweru. wamumenya Jesu ki, ukione tha ciake nyingĩ, ũhoreri mĩaka yothe, na gĩkuũ ndũgetigĩra, wamenya Jesu ki, nawe Wamumenya, Jesu wamumenya, ukwendana nake kuna, ukione muthenya mweru. wamumenya Jesu ki, ũkĩmenye njĩra ciake, nocio njega cia kwĩhokwo, ũheane ngumo yake, wamenya Jesu ki, nawe wamumenya, Jesu wamumenya, ukwendana nake kuna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamumenya Jesu ki. Muthenya goco ringi hamarĩtwa njĩtagwo Cliffwell na ndĩ wa Utugi district na ndĩ mũhonoku. Nĩtũhoye. Mwathani twoka mbere yaku nĩguo tũigue mũgambo waku, naguo Roho Mũtheru twakũhoya ũtũtongorie. Amen. Na mũikare thĩ. Topic ya ũmũthĩ nĩ tũikare tũcangararĩte ona kwĩna thĩna. Nĩ twathomerwo wega nĩ athomi erĩ buku ya Isaia 60 na Mathayo gĩcigo gĩa kerĩ. Mũnabii Isaia nĩ arathaga maũndũ na cioneki na cigacoka cikahinga. Haha twathomerwo gĩcigo kĩa 60 ĩrarĩrĩria ũhoro wa future ya Jerusalem kana ũrĩa gũkahana thutha-inĩ Jerusalem. Nĩtũgũkorwo na sit up na ĩrauga Jehova reke njata yakwa ĩcangarage o mũthenya. Ndamwĩra sit up mũkarũgama mũkauga Jehova reke njata yakwa ĩcangarage o mũthenya. Sit up. Sit up. Tene mũno nĩ kwarĩ na kahũni gaciarĩtwo na kahũni kau gatiarĩ na magũrũ. Rĩrĩa nyina onire kĩrĩa aheo no kũra orire. Kahũni kau nĩ gacokire gakĩoyo na gagĩtwarwo children's home na gakĩheo rĩtwa Onyango. Nĩ gakũrire o wega ona gũtariĩ o ũrĩa kahanaga. Thutha-inĩ nĩ gacokire gagĩtuĩka gospel singer, worshipper na motivational speaker kana mũndũ wa gũtara andũ na kũhunjia. Ũmũthĩ tũkũigua ũhoro wa njata ĩrĩa ĩracangarara ngoro-inĩ citũ na mũtũrĩre-inĩ witũ. A star that shone and forever keeps shining. Kahũni kau gatiakuire ngoro ona gũtariĩ ũrĩa kahanaga kana nginya ũrĩa mũciĩ-inĩ kwao karerirwo, no nĩ gacokire gagĩtuĩka ndereba wa taxi Nairobi nginya ũmũthĩ, na njata yako ndĩakuire no yacangararire. Jesu aciarwo nĩ acereirwo nĩ arathi
arĩithi a mbũri na ageni a kũraya marĩ atatũ na metagwo ogĩ a njata, the wise men. Athuri acio nĩ monire njata, na tondũ nĩ mohĩgĩrĩire nacio, nĩ maugire njata ta ĩyo nĩ ĩrauga kwĩ na mũthamaki mwerũ aciarĩtwo, na makĩanja kuoha iheo ciao na makĩambĩrĩria thabarĩ. Sit up. Ai, ndinona andũ makĩaria, tacokerani. Sit up. Okay. Rĩrĩa makinyire kũu, nĩ makorire mũnene wa kũu etagwo Herode. Herode nĩ agegeaire mũno na agĩthĩnĩka mũno. Nĩ etire andũ ake mamwĩre ũhoro ũcio wa Mesia ũrĩa aciarĩtwo, na moka makĩmũcokeria, gĩkũnjo nĩ kĩandĩke nĩ gũgaciarwo mũthamaki Bethlehemu. Herode akĩĩra ogĩ a njata mamwethe na mamwone. No Herode ogĩ a njata nĩ macokire magĩthiĩ. Ogĩ a njata mathiĩ nĩ makorire Jusufu na Mariamu na kana Jesu, makĩmũinamĩrĩra, makĩmũgoca, makĩmahe iheo cia goro mũno. Thahabu ĩrũgamagĩrĩra rũrĩ rwa ũtonga, na ũbumba kũririkana kĩgongona kĩamũre. Manemane nayo nĩ maguta manungi wega na nĩ magoro mũno. Jesu aciarwo nĩ aoyagwo na njĩra nyingĩ nĩ andũ o ta tene na nginya ũmũthĩ. Arĩithi nĩ mamũkenereire mũno with great joy. We nĩ ũkenagĩrĩra Jesu? Old Simeon nĩ amũgocire. We nĩ ũgocaga Jesu? Ayahudi a mũthenya ũcio magĩĩtĩkia na arĩa angĩ makĩgĩa na nganja. We-rĩ, ũmwĩtĩkĩtie kana ũrĩ na nganja? Sit up. Ai, sit up. We-rĩ, njata yaku ũkũmĩamũkĩra atĩa ya ũhonokio? Nĩ ũracarania na Mũkristo? Njĩra cia gũtũma ũcangarare nĩ ũhonokia wa Kristo. Wa mbere, ũtuĩke kĩonereria kĩega maũndũ-inĩ marĩa wĩkaga. Wa kerĩ, mũrũgamo waku ũtuĩke kĩonereria kĩega thĩinĩ wa Ngai. Wohanagĩre mehia tondũ Ngai nĩakohagĩra we. Wa kana, teithĩrĩria harĩa ũkũhota na ciĩko, mbeca kana gũkorwo ho nĩguo njata yaku ĩcangarare. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tũrũgame ithuothe tũhoe. Mwathani, kwa mbere yaku
arare ngoro-inĩ, matũũra-inĩ na wĩra-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, amen. Appreciate him better than that. Thank you so much, Cliff. Wonderful. May he be a great preacher one day. Katiwo, nimamumhe, amwetu akurathimira. Ugai netu akurathimira. Tuika mũhunjia mũnene wa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa kuongania mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Gacero. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ motugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkacangania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ motugi, wekaga maũndũ matheru, ukagegania na ukamafanya. Wekaga maũndũ we Jesu, wekaga maũndũ motugi, wekaga maũndũ matheru, ukagegania na ukamafanya. Wekaga maũndũ motugi, wekaga maũndũ matheru, ukagegania na ũkamakania. Iria inene nĩkĩwonire, Jorodani ĩcoke na thutha, irĩma irũgarũgage igũrũ, itũrũhage ta tũgondu. Heni na ngwai ikiraga ki, mathingithia ona marurume, nĩ mũgambo wa nginyo ciaku, wekaga maũndũ manene. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Warĩnga wa Maina, ngenda Jesũ tondũ nĩ ahonoketie, na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũrathoma ithuothe handũ hamwe na aciari aitũ. The Lord has taken us all through, tondũ gũtikĩrĩ ũndũ tũtana exhaust in all our endeavors. Ndarũgama mbere yanyu tondũ twĩna kĩrĩko. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrarĩ na inyuĩ haha na ndĩramwĩra nĩ tũgũka, na nĩ hĩndĩ tuoka nĩ ũndũ wa support yanyu. Na mbere ngwamba kũmenyithania na office ya 2024-2025 ĩrĩa niĩ ndĩ share. Then we have the treasurer. Treasurer is there, Eldith Gema. Our secretary had traveled to Nyahururu. That is Jane, Mama Jason. Kevin was in absentia, is the organizer. And also the vice secretary and vice treasurers, they are not around. So, nituraruta wĩra twĩna blessings ciao onao, tondũ magĩtwĩrĩte kũrĩa marĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũmwĩtĩte nĩgetha mũke mũteithĩrĩrie wĩra wa ciana, na wĩra wa ciana wĩna maũndũ maingĩ. Na nĩ mũranegena. No ndĩrarĩria kweli. Sawa, thank you. God bless you. Nĩ tũkwenda gũthomerwo kĩrĩa tuonete. Nĩ mũtũhũthagĩra every Sunday, koguo no tuonaga mbeca, na nĩ tũkĩhũthĩrĩte mbeca, na mbeca icio cikwanĩrwo nĩ treasurer. Wona kĩgongona kĩa mũhothi kĩamba gĩoka nĩgetha acoke arũgame haha atwĩre na twĩke maũndũ marĩa mothe tũrĩ namo ũmũthĩ. Ageni nĩ tũgũcoka twambĩrĩrie kũmeta o ithaa rĩrĩ na mũtigathiĩ tondũ no tũkĩrugĩte. Thank you. May you be blessed as the offering comes in. Wekaga maũndũ matheru, ũkagegania
wekagania no kama wekaga maondo Jehova wekaga maondo matheru ukagegania no kama Jehova wekaga maondo Jehova wekaga maondo matheru ukagegania no kama kalia. Teacher Petmark, please leave. Yeah, there is. Praise the Lord. We want to appreciate, nitukwenda ku appreciate ahujia aito na certificate iria tuli nacio umuthi na tondu tutiakite uguo last year we had 2 preachers of December 3rd 2024 na nitukwenda mumahorere ruhi makigira uria wahunjitie hindi ya Kikuyu service etagwo Angel Wanjiru. Let her come forward na aheo ni Elder Masharia. Elder Masharia, come and give this certificate to Angel Wanjiru, our perfect teacher. Is she around? Yeah. Thank you. Sawa, thank you. We appreciate you for that. You can asimame tena. The next of 2024 was Stephen Minor. He was the one who did preaching in English. Stephen Minor, around? Is he around? Stephen Minor. Ono watu hujeirie thini wa githungu na noe wari kababa hindi yo last year. Yeah, we appreciate you all. Thank you so much. God bless you. Now we have 2025. We have Charin Wanjiru. Charin Wanjiru, a grade 4 student who gave us in English service. She was excellent. Karibu, we invite our chairperson of the day to come and give out 2025 Preacher of the Day English service. Charin Wanjiru. Let's clap for Charin. Thank you. Cliff Wero, our Kikuyu preacher of the day. Karibu. Let's clap for Cliff Wero. Jackie, thank you so much. He's a good preacher. Thank you so much. We appreciate the whole time. Thank you so much. Thank you. Ciana cio nĩ irĩ na kĩndũ cihandĩte thĩinĩ witũ, thĩinĩ wanyu na thĩinĩ wao, na nĩ magũthiĩ very far. Nĩ tũgwĩta ageni very very fast. Tũtigũikara mũno na tũkwambĩrĩria mbere nĩ aciari aitũ metagwo aciari aitũ tũkũmwĩta tũtikĩmwĩrĩte tũrenda kĩ gĩtiguo. Edith, welcome. Tell us what we want and what you have spent. Thank you. Karibu our treasurer. Karibu. Thank you so much. Thank you. Njĩtagwo Ngima wa Macharia, treasurer wa church school. Ngahonoka na ngenda Ngai. Mbere ngwamba kũmũgeithia na ngeithisha wendo wa Mwathani kuma desk ya church school. Njoke njoe kanya gaka ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire mwaka ũcio wothe kuma last year December a time like this, hĩndĩ ĩrĩa twahotire kuona 253 na ciringi 545 na nĩ itũhotithĩtie gwĩka maũndũ ta maya.
nĩ twahotire kũrĩha parishes, that is parish MMF. Nĩ itũhotithĩtie gũkorwo tũkĩgũra biscuit cia ciana, o Sunday tũgũraga katoni 8 cia biscuit. Mweri wa April nĩ twahotire gwĩka vocational Bible study PBS ĩrĩa tũkoragwo na ciana gũkũ, tũgacirugĩra nginya ranji, tukahota kũmathondekera mabuku ma gũthoma. Na mweri wa June tukihota gũthoma gĩthomo twetaga the greatest journey, na kĩo twokire almost 2 weeks, na tukihota gwĩka graduation, you witnessed that. Then mweri wa November nĩ tũrahotire gũkorwo tũnyitĩte ciana na PBS kiumia kĩmwe, tugatinda tugathoma, tugathaka, tukarĩa, tukainũka hwaĩ-inĩ, na no tũrahotire gũkorwo tũgĩteithĩrĩrio nĩ mbeca icio harĩrĩria kiumia kĩu gĩothe. Tũkoretwo tũkĩte wiki 2 twarĩkia PBS, twereire kũharĩrĩria kiumia gĩkĩ gĩa church school, na tũkoretwo gũkũ, na no tũrakinyira handũ tũrona nĩ tũkũbatara ciana ici tũtinde nacio, na mbeca icio no itũnyitĩrĩire hamwe na mũhothi ũrĩa tũhotete kuoya kuma January nginya mweri 30 November, ũrĩa irarĩ ciringi 254 na 258. Mũtikĩhũrĩre twana tũu rũhĩndĩ tũtikĩhothaga wega, twana tũu tũtithiaga kũrĩa thwiti, ũguo nĩ tũhotete, nĩ tũhotithĩtie kuona mbeca icio. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda 560, na maũndũ macio mothe mararĩ maingĩ mũno. Mamwe twĩkaga na taharĩrĩirie, noguo njokeria official CC ngatho nĩ tondũ nĩ matũnyitĩrĩire na matirĩ maga gũtũhe mbeca ona rĩrĩa tũrakorirwo tũtarĩ mbeca, tondũ maũndũ macio nĩ maingĩ mũno ma ciana. Na twĩna mbeca icio nĩ tũragĩire na Davis, tũrahotire gũkorwo na expenditure ya 405 na 715. Ũguo twĩna deficit, mbeca tũhetwo nĩ kanitha, tũcoke tũgĩcokia harĩa matũrutĩire ya 34 na 916. Mũthenya wa ũmũthĩ 560 turenda ituhotithie kũrĩha parish MMF ya 130. Nĩ turenda gwĩka vocational Bible study, na turatanya gũkorwo na 2 mwaka ũyũ, tukona nĩ tũkũhũthĩra 200. Nĩ turenda kũgũra printer, mũreira atĩ ciana icio nĩ ciũkaga na maratathi tũprintĩte, twana twa bebe tukahe mbica tukagemia. Nĩ turenda kũgũraga printer nigetha tukahota kũruta mawĩra macio na ihenya. Ka printer ĩroima 40. Nĩ turenda kũgũra materials na maratathi ma gwĩka photocopy. Materials nĩ ta crayons, blocks cia gũthaka na twana tũtũ tũnini, nacio na pencils, nacio ila amount to 20,000. Turenda kũgũra whiteboards, o kĩrathi tũkoragwo na irathi 4, ciana ici nĩ nyingĩ mũno, na turenda kũgũra whiteboards 4, nacio igatu cost 40,000. We want to buy a lantern stand kana ka pulpit nigetha hĩndĩ ĩrĩa twana tũtũ tũnini tũrahunjia tũthondeke ĩgũkorwo adjustable, atĩ kana kanini gakĩhunjia nĩ gũikaikũrũkia, karaihu gakĩhunjia tũkambambatia, nayo it will come to a cost of 15,000. Nĩ tũhũndaga seminars cia twana tũtũ, no twende gũkorwo na projector nĩ ũndũ wa kũmonia mbica, nayo ĩgakinya 15,000. Then twĩna uniform cia ciana turenda kuongerera. Nĩ muona ciana ũmũthĩ tũticihete uniform, tishaka mwenji ndĩna uniform hau no wonie aciari ũrĩa ihana. Uniform ici nyingĩ nĩ ciorire, rĩngĩ mũciari mwana ainũka na uniform mũciari ndagũcokia, tũgacoka Ngai nĩ atũrathimĩte, tuongererekete twĩna ciana nyingĩ mũno. You can't imagine ta kĩrathi gĩa senior nĩ tũkoragwo na ta ciana 70 morning service, ciana kĩndũ 58 second service. Nĩ wa imagine ciana icio na nĩ kĩrathi kĩmwe, na no twende mekĩre uniform.
Ogwo eno neyo uniform ira tukoragwo nayo na no twende kuongerera nigetha muthenya ta wa umuthi tugekira uniform ithuothe. Nayo turona igo to cost 120,000 no ngikorwo no wende gutugurira roro emwe ya shati ino iroima 2,500 naguo mufuto ukoima mita emwe iroima 350 na nitugucoka turefundi ciringi 500 na twikiriro logo iyo rona ya kanitha na ciringi 100. Ogwo ungeigua no uhote gututeithiriria na undu wothe wa macio ndagweta nduhingiriirio na tuku appreciate. Riu kwenda kuoya kanya gaka ndimucokerie ngatho inyuothe ona ni gutuhe ciana ici tuikare nacio kahinda kau gothe ka mweri wa November na turetikia ni mwakenio ni maundu mareka ni turutite wira mwega angikorwo turutite wira mwega na inyue mutunyitirire biu nigetha riria twameta twaikara nao ta mweri ucio umwe tukahota kuma support tukahota kumarugira na kumagurira indo cia kumakenia togoro na magemete. Ngai witu amurathime tugithie na mbere na kuhaririria indo iria tukumareheire. Let's appreciate our treasurer. Thegio ndeigaga mathabu wega ni atarite ni kwatangethoma mweri kwa mweri na expenditure, it is always written there na balances ciake irio ho na nitwonetio as office. Ni kwenda gwita our guests na gwenda kwambiriria na support ya kuma kuri LCC and groups. That one I know it is in a check. Nituheagwo ni LCC na groups thiini wa gutinia thiini haria mita-ini. Thegio in advance tondu niguo tugikaga hindi ciothe. Nitukwenda kwambirira na twana ni twametete mari ageni aria maranyita ciondo in Kikuyu service. Come in front and have our kiondos. These two. Ciana iria twetire guests na mari na mbeca okorwo matina hotha thiini wa English service ni ihinda rianyu. Children, do you have money? Ni muhothire mundu tahothete no oke ekire haha kiondo-ini. Kujeni hapa, kujani weka kwa kiondo. Kuna watu ambao hawaja fanya hiyo, ni wageni na bahasha yao. Thank you children, thank you mudo wothe twetete mugeni neikie hau rehei to no twakiaririe. That's a good support. Thank you parents for giving them besha cia kurehe muthenya witu na niturakena ni undu wogwo. In that context ona magiukaga arutani nao moke nigetha ma support o wira uyu witu wa ciana boke maraina paha nigetha marehe o kira tweranire ni tweranire murehe nigetha monani support of the same nigetha aciari aitu nao mambe moke. Arutani ni tware raini haha na tutiga take time. Ciana ni ciathira arutani ni ithuĩ twetereire. Teachers makiaga muthenya wa mbere, teachers makiaga. Let us align. Ni sawa. Iko sawa. Arutani. Thank you Mugwero. Aya nditwambiriria riu kurehe Tisha Kagoro 3,000 muhorera irohe. Elder Elizabeth Moshe 3,000. Edith Gema 4,000 mahorera irohe. 3,000 Joyce, thank you so much, God bless you. 3,000 Eric, thank you, God bless you. Girie Mwekagoro, thank you, God bless you. Elder 2,000, thank you, God bless you. Joanne 15, Girie Manama Tano, thank you so much. Nancy Mwangi,
3,000. Christine, 3,000. Thank you, God bless you. Wakaja Girithato, mahorera iroe ni mageretie. Grace girigere na ni ahetwo ni murata ngiri ingi imwe cigoka Girithato, mahorera irohe. Nancy Maina ngiri imwe. Thank you, God bless you. Jennifer Girigere, thank you, God bless you. Elda Kuria Girithato in absentia, mom Nyamwe Warega 3,000 chia Warega Margaret 3,000 chia Gladys nyatumite tondu ni ali marking. Rose Kamau Yatumanete Girithato. Thank you, God bless you. Abi, thank you so much. Otugi district. Besha nyige kore abi ni ahorero rohe. Nikore matomire na M-Pesa. Victor Kamwenji girigere mahorera irohe ona kwa ile mitandao ine. Mother Wagoi girigere mahorera rohe. Joyce Bago ni agotumanete 15. Jane Dongo, our secretary ni atumanite tondu rugendo ine 3,000 muhorera rohe. And Jacqueline ena girigere mashira wa Kafiro. Susan Yohu ena giriemwe. Thank you, God bless her. Mrs. Moravi 3,000 mahorera irohe ni mageretie ni maramona thiini wa mtandao na ni marehingurira maigue kana ni magwetirwo. Robert Gethenji girigere mahorera rohe. Elda Wainaina M-Pesa 3,000 mohorera rohe. Royce Kemani M-Pesa mohorera rohe. Thank you, God bless you. Warega Maina 5,000 yahorera rohe onake. Thank you, God bless you as we reach out there. Now we are going to call our elders. Elders supporti ciana mundu na kiria ari nakio wiro no witu kinya inyue tuko turi akiambiriria tugicoka guthi mwena uyu mwarie Mwathani arogocwo. Elders ni moke matu support matingiaga kindu ma gu support ciana ici nacio ni mokire othe thengiui na Ngai aromurathima muno ni mwikaga wega ni gutuhe kinya permission ya maundu maingi twahoya rutha nitwakena nio mahurire irohe. Thank you so much, God bless you all. Aya, M-Pesa is there in the screen. Edith Gema, number of supporting church school is 0712 568 182. Ere in our screen mundu agikoni agukorwa atumite na nitwakena up to there. Now leo tuguthi kuri guests twabe to support on we have some M-Pesa from our guests yara matana koro hamwe na ithue na wabere etagwo Githoi wa Ng'ombe bai mumuhorera rohe nyondo wakinya gutwika ni etikirite ai mutirahora rohe ni atutumeire M-Pesa 3,000 muhorera irohe ai rohero mutheru tirakorwo rurikiria kai mutana kena ni ndumeirwo. It is in my M-Pesa. Edith, it's 3,000. Then we go to Karen Mwangi, the one aspiring for women representative. Ithe ndari guku sandegi ni atwite ni agutu support ni atumire mam. Karibu sana mam, thank you so much ni gwathika na gutumirwo ni our daughter Karen. Thank you, God bless you. Sawa. Thank you. Niatuhe cheki ya PCA Karatina 5,000. Morera irohe. Thank you. God bless you. Na nyara kienda gukirugama as women rep thiini wa Nyeri. Koguo no murona andu a Sunday school na twathomithirie no mareyukiriria na ni meyukiriria mari kundu kunene in so many offices. So she is one among them. Sawa. Thank you.
Now we go to the next one is Annette Jockey. Annette Jockey, Edith, tell me about Annette. She's here. Karibu Annette, you're one of us. Nituguthomithĩtie Sunday school. Na nĩwĩtĩkĩrĩte na hinya mũno. Thank you so much. Karibu. May I give you this mic even to say hi? Makuririkane. Praise God, church. Murega. Njĩtagwo Annette Njoki. Ndĩ mwana wa kanitha ũyũ. Thomeire cukuru ũyũ wa PCA. Ngabatithĩrio gũkũ na kwamũkĩrwo. Ngathoma Sunday school. Ngaingĩra brigade na youth. Kanitha ũyũ nĩ ũnyitĩrĩire mũno kuma ndĩ primary school. Ndathiĩ high school no manyitĩrĩire. Ona Elder Kuria tondũ ndathomagĩra Bishop Gatimu nĩ anjũtaga kando. Kanjũria no ũrathiĩ CU. Ngamwĩra ĩ. Tũkĩingĩra high school. In this altar nĩho twadedicatĩirwo. Na nginya kũrĩkia campus ndathiĩ university. O arimũ aya Sunday school no mabangĩire graduation hamwe na elders. Na thaa ici ndĩraruta wĩra bunge ya bũrũri, Parliament of Kenya. Na nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ. Koguo ndingĩra aciari, it's not in vain. Ona ciana ici ciĩ haha ũmũthĩ no magakinya kũu mwendaga makinye na mathiĩ nginya mbere. It's not in vain and God always blesses the work of our hands. Thengio na Ngai amũrathime. Amen, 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 amen. Tuhũre rũhĩ as ciringi ngiri ĩmwe ĩmwe. Rũhĩ rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano, gatandatũ, mũgwanja, inyanya, kenda, ikũmi, na ĩmwe, na igĩrĩ, na ithatũ, na inya, na ithano, na ithathatũ, mũgwanja, inyanya, kenda, 20,000. Thank you so much. God bless you. Thank you so much. Thank you so much, Annette. It's a blessing. It's a blessing. We have seen you through. Now, graduation, no one to read no to go and true to the word. She is here. Thank you so much and God bless you there. Ukiruta wera wa Ngai, lo ukiruta wera wa ucio wa bũrũri. Now we have Ruhara. Ruhara. Let us clap for Luhara's money. 5,000. Morera iroi rwega na menye kinya kũrĩa arĩ. Morera iroi rwega biũ. Nĩendagwo kaingĩ na nĩwona nĩ support the children with 5,000 Kenya shillings. Morera irwega. Ai. Eric wa Mobi nĩ atũmanire. Eric wa Mobi. All right, let's go to the Jane Jerry. Githĩnji tropical nĩ atũmanire ena kadi na ĩgwake obici. Okay, sawa sawa. Jane Jerry no wakwambĩrĩra nĩgetha njĩte aciari. Mũrega aciari. Nĩndaigua nĩ mũthuri ũrĩa wĩ harĩa wa Sunday school atĩ nduĩke guest yanyu ngĩthiĩ na gũkũ riko-inĩ akĩnjĩra na ngĩtĩkĩra tondũ ndiaragire thomeire gũkũ Sunday school kuma ndĩ o mũnini o taya nginya hau nginyĩte na gũkũ nĩ kuma magetha mega mwathani agocwo mũndũ angĩrehe mwana gũkũ Sunday school nĩ kuma magetha mega mwathani agocwo. Nĩ ndairwo kandi na ngĩtĩka handũ ndetĩte maigana ona manjikĩrĩrie ndĩna magana matandatũ andũ ndetĩte nĩ moke manjikĩrĩrie harĩa andũ ndetĩte maigana ona brother ciakwa na sister ciakwa iria tũkaga nacio gũkũ Sunday school. Makoma wĩoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wĩgũtarĩ kanja ona Jackie ndanoneka brother icio nĩ brother ciakwa na ndĩ na sister iria tũreirwo gũkũ. Amen.
Unajua mojikereria na sasa mukarika ukahambetha inyanya haria ondoyo. Amen. This is Mr. Gitonga. Thank you so much. No, I graduated from Children's Home First Class Honors in Engineer of Agriculture. Praise the Lord. Na niacokirie ngatho haha nitwathiite ku graduation kuria mucii. Thank you muno Mr. Gitonga also. Jerry, thank you. It is not in vain that nituhotete gukorwo tugithie kuria na you are product of the same plus the acia ngimoka ona ninduya na acia ngino maguka. Finally Tony. Thank you so much Tony. You do aguka go support even this. Now parents. Ciana ici ni citu. Shosho nitwamuva invite guka, nitwama invite auntie, my sister, my brothers. Please cemania na kiondo giki na kiria we nakio na twamwitire we mugeni na kiria giothe we nakio itikira go support these children, especially when we come to food. Ni costly. VBS iria kuma 100 na twikite 2 mwaka uyu. Please welcome and come and visit this Kiondo support for the children. 2025-2026 mwaka mugima mugatwona December hindi wengi. Please come with all what you have. If you have got M-Pesa, this is the number 0712-568-182. How? Please, it's your turn. Karibuni. Iria inene kewonira Joronda nieshoke na thutha Irima irugage iguru Ituruhage tatumundu Heni nangwa ikiraga ki Ithingi vyaona marurume Ni mugambo wa nginyo ciaku Wikaga maundu Wikaga maundu manene Wikaga maundu mutugi Wikaga maundu matheru Ukagegania no kama Jehova Wikaga maundu manene Wikaga maundu mutugi Jehova Wikaga maundu matheru Ukagegania no kama kania Thiri waku ndungigayana na thamaki na ngai ingi watuire Nebukadinezaru nyamu ya githaka Jehova ndwaragia na mugambo munene ndwaragia na ngwana marurume waragia na kamugambo gaceke wikaga maundu wikaga maundu manene wikaga maundu mutugi wikaga maundu matheru ukagegania no kama Jehova wikaga maundu manene Jehova wikaga maundu mutugi wikaga maundu matheru ukagegania no kama kania. Mushemi yatuhe shilingi 600 muhorera irohe. Thank you so much teacher Mushemi. Thank you. Namutina muhorera wega na ni besha nyingi atuhe. Hey, that's wow. Thank you so much. May God bless you as we go on in the year 2020. Thank you so much, Elder. Tumuhorera rohe niwe uma muico yahinga wega na twakena muno ni wega ni undu wa gutuhe na muheanage o uguo nginya hindi ya muhothio no nginagera mwana mbeca nyingi within the service of the children no ituteithagia. Thank you and may God bless you so much. Ariothe twina taithi twitikire guka Ngai murathimi wirathimage rorio kwenda na gutiri ungikuria kiuria watu wakurathima ungiharurukia gutiri ungikuria kiuria Ngai murathimi ndathimorire Ngai wakwa
ndathimĩra kwa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũtherũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twakena Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa tũĩ arutani a Church School o hamwe na ciana nĩ maratũrĩte mawetereire ona magĩkũhoyaga Ngai nĩgetha ũkinyanĩrie na ũheane ũhotani. Thengio Baba nĩ marĩa mekĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo tũhetwo, ona thengio nĩ ũndũ ũguo watũhotithia gũcoka mĩhuko itũ na kĩu twaheana nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũteithia wĩra waku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũciĩrathima na gũcitheria nĩgetha kũrĩa guothe igũthiĩ gũtungata Mwathani itungate wega, ngumo na rũgoci igũcokerere na ithuĩ Baba twamũkĩre kĩrathimo. Thengio nĩ ũndũ wa harĩa ciumĩte, ũtwĩrĩte Mwathani Ngai atĩ twetĩkĩra gũkũrutĩra we nĩ ũgũtũkũmĩra memenyi cia mĩthemba yothe na nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ atĩ nĩgetha makũmbĩ maitũ maiyũrĩrĩre atĩ nginya tũgege nĩ ũndũ wa kuona mawĩko maku ũrĩa megũkorwo me ma magegania. Na tondũ we wĩ Ngai wa ciĩranĩro, ĩtĩkĩra gũkinyanĩria. Nĩ wega Mwathani Ngai nĩ tondũ twĩkĩte o ũguo na wendo, na ithuĩ Mwathani Ngai ũtũmĩte tũrute o na wendo ũcio Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani wega waku ũthiĩ na mbere na gũtũiyũrĩrĩra nĩgetha Mwathani tũthiĩ na mbere na kũgana mawĩko maku ũrĩa me ma magegania. Na rĩu Mwathani Jesũ tũkĩrĩkĩrĩria, arutani nĩ matũharĩrĩirie kĩrĩa Baba tũkũgayana kĩrĩ gĩa kũguna mĩĩrĩ ĩno ya kũbutha. Mwathani ĩtĩkĩra gũkĩrathima na gũgĩtheria nĩgetha kĩrute wĩra mwega thĩinĩ witũ, nacio ngumo na rũgoci gũcokerere. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara ithuru na hingo ciothe. Amen. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Nĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Victor Maina na tũgũcokia buku verse 10 na kũina rwĩmbo 444 iria njerũ. 444 iria njerũ. Yesu nĩ kwendete nĩ njũĩ wĩ wakwa, ikeno cia mehia nĩ ũhutatĩire. Nĩwe wangũrire na kĩhonokia, gũtũũra ngwendete tene na tene. Ngoro nĩyũirwo nĩwe
mũtharaba-inĩ ũtuĩke igongona rĩa mehia makwa gũtũũra ngwendete tene na tene hĩndĩ ya muoyo ũyũ norĩo goka gũtirĩ hingo ngatigana nawe na ndigetigĩra gĩkuũ tũrĩ nawe gũtũũra ngwendete tene na tene ndĩkuona na ngoro mũciĩ mũtheru o hamwe na thũmbĩ ĩrĩa ngekĩrwo nĩngendaga mũno na ngakũgũca gũtũũra ngwendete tene na tene. Amen. Nyabatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndengeretie ngũigota ingĩikara thĩinĩ yĩhurũke no thutha thũno Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya thutha thũno ĩndengeretie ngũigota ingĩikara thĩinĩ yĩhurũke no ningĩ thũ nĩkũnyita no harĩa gacumbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ no anjetereire rũgendo hĩmbĩrie na moko gwake mena njĩre we wĩ mũtoria harĩa gacumbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ no anjetereire rũgendo hĩmbĩrie na moko make